na mundu toyo akitikira kutwariria nigetha tumenye atiriri hindi ria mukoragwo mukiaria ciugo na kou uguo na hihi we nduri victim ya undu ucio ri andu aria mena victim ya uhoro ucio maiguaga ate thiini wao athuri ni wega muthikirie ciugo ici atumia ni wega muthikirie ciugo ici ni tondu ni kugite na maundu marekika thiini wa bururi witu wa Kenya na maundu maria mekika ni maundu marahobaniria mundu oroguo Junior atwira atiriri kiugo kia mbere kwamba kwiyenda na nie ndanyita hau nyambe nie ndiyende ona we mutumia tamba wiyende tiugage nie ndikuria tete muthuri wakwa ndaroka tiugage ndikuria to ciana ciakwa atenga ki we tamba wiyende Junior wa Githogoro tuma haria hathuri muthuri ni afatie ati muthuri onake gako ni ingiritio kiundu feelings ni emotions ikoraga andu yani kiundu giekikari kindu kiria andu mambaga ku react na kio muno mati gitikoragwo kiumite ngoro-ini na gitikoragwo kiumite meciria-ini andu mambaga ku react na emotion ni kuga atiriri wamba wa react ni undu wa kiundu kiu no ndu namba wekira kiundu kiu meciria-ini we yuri atiriri kiundu giki nigetha gikinye haha ri giakinya atia tondu gutiri undu ungikinya gutari na kindu gutari na gitumi fulani ina gitumi kiaguo na ngumakia muno Martin thaa ici turaria gwiciria thiini wa maundu maria mothe twikaga ri maundu maria mothe twikaga makoo me spiritual ni undu wa kiroho na ni ndiraigua ngicaya muno umuthi uyu ndiraigua nie ngicaya muno ni tondu andu ni maingirite kindu thaa ici kiretwo cai muno no igua thaa ici muturire uri andu maratura every day marenda kuigua cai ni cai mucene na cai uyu turari uhoro waguo ri ni undu utagirirwo nginya kuoneka ni maitho ma andu my goodness koguo ri o muthenya ndirakorwo mundu wothe kuma ngari-ini nginya mucii nginya kiria kingi giothe andu bata ni thimu yaku ikorwo ina data na nginya thaa ici haro iria nene muno thiini wa micii ni wifi bata ni wifi ikorwo iku na thimu yaku ikorwo ina mwaki gukorwo kwina thitima mucii na undu uria uramakania nginya umuthi uturaria ri kungikirwo kaundu thaa 8 cia utuku ri kana thaa 7 ri ukumaka muno Martin wiguike he kaundu kena cai he mundu ugwetereirwo aingire thaa 8 cia utuku ukuona tumaitho ngiri ciganona twangethera andu acio matigukomete metereire cikirorera nake ngoma agateka advantage ya maundu macio ateka advantage ya maundu macio ri cai ukaingiha o muthenya gutiraga cai mugeni ngoma akambiru kuruta wira no andu makariganirwo muno undu uyu ni spiritual ndauga uguo Martin tondu wa riri na njugire muno ndirenda kundu njugire rugano rwakwa ni rugano runene na ni rugano tugoka rimwe ni rwega to urari ukahutia hanini ucoka gatuteithia ni umuthi uyu njikarite ingiurio kiria giatumire mutumia orage ciana na yurage ndiui ona thaa ici wamenya nginya umuthi ndire ndamenya na ngwiciria korwo ni hari request ikorwo njugaga korwo kwa Ngai ni gutwaragwo kindu getagwo appeal iyo gathita igoti-ini uria ugithwe he mundu uranyitirwo ndenda kuheana appeal ya mundu ndenda at least anyihirwo kioho kana uhoro okiugi undu nie kindu kiria kinene muno ingienda kana kiria appeal iria inene ingitwara mutumia ariuke abe agutaririe ona ni mwenyewe ri wabe umenye menye riri niki giatumire undu ucio wikike tondu gitumi ni giki na nie ndingirugama ndigane njuge atiriri Junior ndari mwega ni atiriu ati ndingika uu haro cia mucitiagaga ona gwakwa ni urona haha cihuire kuo no nie no ngumakie Martin wiki ona ndige gugithi kunene wiki iyo muthenya ucio nginya kwirana uri ona muranagia atiriri niki gikombe kiu utaigite haria kiagirire gutire kindu ta kiu tuoranirie na muthenya ucio tariu mande undu uria wekekire ri ndatindire nyumba ndatindire kuu twakorirwo na ihinda na ngithie toro na undu fani
gutire kindu nginya twagucanagiria ciana. In fact ona nie twatindire nacio muthenya ucio gutire mwana itekeire kaundu unique. Ukuo ni mbarathi gwika atia, you know, tumaundu twega. No undu funny ati hindi ria ndirauma nyumba ri ona mutumia aroria ndiuma ri nigetha tondu njiragwo ndaumire nyumba, riria ndaumire nyumba ni kuhinga hingire, agigita umba na muiritu agigithi kuria agitwarirwo. Ndirenda kundwela uhoro ucio, no ndirenda kuga atiriri, mutumia ucio wakwa ri, number 1 ndingirugama njuge ni athurite ciana. For sure. Tondu ugiciara mwana wa mbere na wa kene na wa gatatu ri, yes, uhio ni endete ciana na to kugia ciana uguo. Ciana icio inge Martin inge ikara nguhe gathabari karia ngwiciria andu aria manjui ciana icio ciothe ithatu ni ciana ciothe twagereire through process ya gynecologist. Oh my goodness. Na before na ciana icio ithatu ni twagite igire mbere na igapasa. Koguo ici twagereire tutoi ati twike hiko-ini turi ageni, na ni uhiki twekire ithuĩ, uhiki wari munene muno, twekeire PC Evergreen. My God. Koguo ri ni ciana na he andu nduraga ndiaga muno a kanitha witu wa PCA wa Evergreen na Biura tondu kuri andu merutĩire muno, ni gukiri expert na marathimwo muno. Uhiki wakwa nie by the way 2015 Monica kana mutumia wakwa akuirwo na hama. Nie ndigwiciria kwi andu aingi muno uhiki-ini hima makiri makuo ni hama niyo yakuire mutumia wakwa na ti gukombora. Ye ni muthuri wakire arata agiuka akihe hama na ngari ciakire nyingi. Kuma rugano-ini riu ndirenda kuga atia, nie umuthi uyu unginjuria ingikwira no nginya gukorwo kwina force nene muno, na no ngwire no ikorwo ti force ya mundu. My goodness. I'm telling you, because gutire gitumi ona kimwe ingirugamia kana ona Monica hihi angirugamia na roho uyu uramu attack akwira mutiraraniria, mutinathurana, mutinarwa. Ni haria ugire ni kuri mundu ena kaundu nowe ndui, ni ho ugire we imagine muturaga na mundu guo hihi kwina kindu ki thiini wake kana akoragwo etereire ni na version iria ingiheana Martin ni nyingi muno. Njuge undu uria ni roho, na nie Martin thina uria ndinaguo na stress iria ndinacio ni ati ni ndirarigwo atiriri maginya hunjia mathiete ku ari haha niki kurathie bururi-ini ri, thirikari ndiraria, kanitha ndiraria, na hunjia matiraria, na andu a Ngai umuthi uyu mamatiraria. No roho uria wi guku matiroho mwega Martin. Roho wa kuragana, roho wa kuninana, roho wa gwikana ngero, ki spirit ki guku iguru guo ati andu a Ngai matiraria, ahunjia matiraria na thirikari ndiraria, na acio othe ri magacoka riu makagarura. Riu uhoro uyu ni cai makautua cai, riu ni story riu andu maraikara thimu irahuranirwo. Martin ni waigua we? Oh ye, ndaigua ki he Martin ri ekang'ania undu no horo ucio gatwika cai. Riu kumania na hau ni thimu cia niona ni anjirite ona Martin riu ucio urona hau riu ni kiumba ni kiuru muno, ona ni Wanjiru watumeke uguo, ona ni ng'ania wako na watumeke uguo, niona ndonire tene muno. You know, umuthi uturaria na nikio ndina kiha kiingi muno tondu undu we no wage ona gugukora direct, no gugukora indirect. Kairitu kau wagweta karaoragirwo Kayole ni chairman wa mucemanio wako. Ai Sharon ni ndiratongoria mucemanio. Ngeyuria atiriri gwakinyire ha ati fiu mundu ni arakinya handu ukanyita kahiu, ukanyita banga, ukoraga mundu ukionaga uyu ni mundu murakomaga nake, uyu ni mundu mugite mwana nake, no ni wakinya na nikio ndirauga atiriri andu riu mambe meherie meciria mariri tondu ungithikiriria version nginya ya andu a family ya Sharon aria maroi mwanake ucio nie ndikimui
ona Sharon niĩ personally ndimuĩ. Niĩ Sharon ndamuoye mũirĩtu no rĩu ndimuoye na agĩikara mĩena ĩyo. Niĩ ndamuoĩ hĩndĩ ĩngĩ twakoragwo twĩ biacara-inĩ kũrĩa Simba Center nĩ mũrata wa aini na kũndũ athomaga kanitha tũgacemania eta mũrata. Ũngĩthikĩrĩria rũgano rũu rĩ, nĩ ũraigua nginya acio makiuga niĩ ũrĩa ndĩroĩ mũndũ ũcio ndireciragia no eke ũguo. Tondũ nĩ innocent, nĩ kĩmũndũ ũguo gĩtarĩ na ũhoro, kĩmũndũ tondũ I'm telling you, nĩ mũndũ ona we mwenyewe ũkiraga ũguo kauga ai niĩ itaragĩciragia ng'ania no eke ũguo. No nĩ athiĩ akinya nĩ eka ũguo. Niĩ kĩrĩa kĩngĩtũma ũnjiguithie atĩ Ngoma ti gũkenerera arakenerera maũndũ maya rĩ, na agaikĩrĩra rĩu kĩu mũrenda mũno rĩ, nĩkĩo arenda rĩu nani nĩ ngũmũrehera mũno nĩgetha mũhote kwaria mũno, nĩgetha mũgĩe na views, nĩgetha ona Facebook ĩihũre ĩno ya andũ matiyo na Facebook ici no ikorwo cina magongona iraruta ndĩrakwĩra ũguo na ma TikTok ĩno ĩreke njarie ũguo tondũ andũ na matiyo. Yes, na rĩu ngũmakie mũno Martin nĩ atĩrĩrĩ, kĩũndũ kĩu rĩ kĩrakora mũndũ ũcio we ũgakena rĩ, ta maka no gĩgũkore, no gĩgũkore mũndũ ũroka mũthĩ ũyũ akaruma mũndũ akanumanie ta nĩ for example kana akaruma Martin kana mũndũ wakorwo nĩ kĩũndũ kĩu rĩ, akauga rĩu andũ nĩ mahe atumia nĩ tũheo kĩrĩa nĩ tũthĩnio mũno nĩ tũnyaririrwo mũno justice ithua kũrĩ ithua atumia no ũkariganĩrwo ma we mũtumia ũrauga justice kwĩ mũtumia rĩ, nawe ũciarĩte mwana wa kahĩ no hoyaga mũthenya no tukũ ũciare mwana wa kahĩ, na mwana ũcio wa kahĩ onake no agakinya handũ ahikanie. Niĩ Martin kĩndũ itagakorwo ndĩ thĩinĩ wakĩo na kĩndũ itakarĩrĩria nĩ mehia o Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Na niĩ nginya kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩakwa njugaga tiga ũguo kwĩragwo atĩ mũciari kana mũndũ wa mũndũ nowe ũngĩrũgama nake. Niĩ ngĩkorwo he ũndũ ingĩakorirwo hucikĩte na ũndũ-inĩ ũcio, ona mami nĩ ingĩathire ndĩmwĩre ndũkarũgame naniĩ because mau nĩ mehia. Ndwagĩrĩirwo Martin ona ndĩ mũrata waku biũ tondũ rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũngĩ ũkoretwo ho. Martin ona ndĩ mũrata waku biũ, ingĩkona biũ Martin ũrĩa weka nĩ njagĩrĩirwo gũka gũkwĩra Martin ma hau ndũneka wega ona wĩ mũrata wakwa atĩ tondũ rĩu andũ ũrakora maunganĩte makaungana makamenya atĩrĩrĩ niĩ rĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ yakwa niĩ ndĩ mũtumia ndĩna arata aingĩ mũno, koguo na kĩũndũ kĩrĩa ingĩka rĩ ona ingiuma gwakwa rĩ nĩngũgĩa na andũ mekũhe backup, ona nyingĩre social media rĩ andũ mekũnjiũkia na andũ mangenerere na mathinĩkanie mũndũ ũrĩa ona ũkĩmenyaga biũ mũndũ ũrĩa ndarĩ na mehia rĩ namo. Na nĩkĩo mũthĩ ũyũ nginya ndĩna kĩeha tondũ Martin andũ arĩa nginya menjera innocent people manĩingĩ mũno, na andũ acio menjera nĩ tondũ he andũ marutire wĩira, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũgĩthiaga njera hatakĩrĩ wĩira. He mũndũ warũgamire akiuga nĩma ũyũ nĩekire ona o akĩmenyaga thĩinĩ wake nĩ maheni o akĩmenyaga atĩ ndarũgama na Martin tondũ he ka favor ndĩrenda Martin ahe. Oh my goodness. Nĩ ndĩrenda Martin tondũ akoragwo kamemere tuonekage nake tũkĩhũrwo mbica. Koguo Martin ona atĩ angĩrũgama ũmũthĩ ũyũ athiĩ aheane version fulani akĩenda mũndũ aikio thĩinĩ, andũ nĩ mekũmũthikĩrĩria na marũgame nake. Na kĩu nĩkĩo korete nginya social media mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ nĩ arathiĩ ageka vituko agacoka agateng'era social media akauga rĩu rorai ũrĩa ndĩrekirwo ona nĩ gũkua ndĩrakuagwo ona nĩkĩ sympathy ikaingĩra, mũndũ ũcio agakĩoywo akambarario akerwo ona nĩ egũthamio kũrĩa arĩ ona nĩ ekũgũrĩrwo kĩna ona nĩ egwĩka atĩa. No mũndũ ũcio tondũ ngoro-inĩ yake nĩoĩ na andũ nĩ megũcona Ngai aroconorithia andũ no Ngai na tondũ mũndũ ũrĩa wĩkire gĩko kĩu nĩ ekũmenyaga nĩ maheni nyuma namo rĩ mandangĩhota gũ-survive wei aikara ngari no ũrĩkora atĩ nĩ acokire kwa Julia o harĩa aroigaga nĩho rĩ nĩ acoka wake mararĩ maheni. Kĩu nĩ gĩkĩro kĩmwe gĩa kuonania kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩrathiĩte hau mbere hatirarĩ na ũma na andũ nĩ metĩkĩrĩte kwamũkĩra maheni gũkĩra ũhoro wa Ngai. Ndakwĩra Martin hau nĩho tũkinyĩte o ũrĩa waiga atĩ nĩ ũgũkora thaa 8 kĩũndũ gĩekĩka ukore viewers ni makiri ma 15,000 ukore Martin wa Janet akihunjia umukore na andu atatu. Ndaguthaitha
na kiu nikio kikuo thaa ici bururi-ini cai ucio riu niguo urethererwo utuko na muthenya ugakora Junior ndirari na following ya andu 100 no ndakwira nginya kiundu giakwa gikika he kanyamu ndaikirie muthenya umwe ngigaikia kundu kuria gwitagwo TikTok within ithaa rimwe kari na viewers 100,000 igwe niho andu makinyite tondu andu kiu nikio marakenerera no tukariganirwo ngoro iria turoraga na micii iria turathukia na andu aria hihi ona turathi kunyitirira ti andu aria magiriire tunywe tumae hanini Junior wa Githogoro wow ena ciugo cia bata muno na gutire kindu kia bata ta kurehe mundu ugereire ruini ruria hihi we uthikiririe tondu Junior wa Githogoro ena ruo thiini wa ngoro-ini yake ruria we mwene agereire na ekorire gwake nyumba aimite kuria aratake mate kuthogothanite na mutumia mate kurumanite wikio agikora kiundu nakio kiundu kiu ri ugakora kuri na andu me mwena umwe na irumi aria angi ni kwaria aria angi ni ki andu aitu githima kia moyo Martin wa Janet haha tuthie burikio ringi kuria matuka-ini tucokererie nigetha tukorwo tukirikiriria tabarira ino ya githima kia moyo muthenya wa umuthi twina Junior wa Githogoro wa kuma